Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mũhũranĩri gĩturwa kĩa MCA itũra-inĩ rĩa Ng'enda Gatũndũ ya mũhuro, ahũranĩri aya maugĩte ũhoti wao wa kũrogota thaĩri cia kũmahotithia kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene, makiuga gĩkĩro gĩkĩ nĩ kĩhingĩrĩirie aingĩ na kũmaima kanya ga gũtongoria bũrũri. Nĩtũronire Reuben Kĩgame nĩ mũndũ wĩna wathe wa kuona, na no imagine akĩrogota nĩ tatarĩ angĩ 48,000. Ngona nĩ hagĩrĩire ona tũkiumĩra kũrũgama hagĩe na affirmative nĩgetha mũndũ ũcio wĩna wathe akaheo ikĩro iria kũhota gũkinyanĩria. Matongoretio nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa wadi ya Ng'enda Rahabu Wambui maugĩte wagi wa mbeca na kwaga gwĩtĩkĩrĩka nĩ mũingĩ nĩ thĩna ũngĩ ũkoretwo ũgĩcokia mĩto yao na thutha, rĩu makĩhoya mũingĩ kũmahe kanya ga kuonania ũtongoria wao. Nĩ kwagĩe na ũhoro wa kũgĩa na attitude atĩ mũndũ wĩna wathe nĩ wa kũheo kana nĩ wa kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ charity. Koguo nĩ maimagwo kanya nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ maigĩtwo kategori ya andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithio. Wambui ongereire atĩ kuma bũrũri wegwatĩra gatiba njerũ, thirikari ĩkoretwo ĩkĩmerĩra ũtongoria mwega na mĩeke ya kwĩyaka kĩmũtũrĩre, kwaga kũhingio gwa ciĩranĩro ici gũkĩmacũngĩrĩria kũrika ũtongoria-inĩ nĩguo ũtwarĩrĩria thirikari kũmathikĩrĩria. Nĩtũnogete nĩ kwĩrĩrwo na kwĩrĩrwo ciĩranĩro itarahinga na gũkorwo na atongoria matararũmĩrĩra kana matarakinyanĩria ũrĩa gatiba yugĩte. Koguo nĩkĩo ũrona tũreyumĩria na no tũgũthiĩ na mbere kwĩyumĩria tũgĩginyanĩre space ĩno ĩna arĩa angĩ na nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo na kanya ga gũtongoria. Mwena-inĩ wake ndagĩtarĩ Ephantus Mwangi akinyĩrĩirie atĩ IEBC ĩbatiĩ kũnyihanyihia ikĩro cia ahũranĩri arĩa marĩ na mawathe nĩguo kũmahe kanya kaiganaine na ahũranĩri arĩa marĩ na ũhoti makĩria. Ndekithia atĩrĩrĩ, wa mbere mũndũ wĩna wathe ndagakoragwo na kĩndũ ararĩhio. Mũndũ wĩna wathe ndagakoragwo na ũndũ aretio nĩ kĩama atĩ nĩ requirement tiga o maũndũ marĩa necessary. Kũringana na Catherine Wambui na ũrĩa nĩ mũmemba wa gĩkundi kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe Kiambu, thirikari na mĩahũ ngũrani ya ũteti nĩ ĩgeretie harĩ kũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe, ĩndĩ harĩ na wĩra mũingĩ wa kũruta nĩguo kũrehe ũigananu. Ngũria-rĩ, andũ matikarore mawathe ma mũndũ, tondũ nĩ tuonete atongoria arĩa twĩnao arĩa mena mawathe arĩa mekuo macinani nĩ tũhotete kuona atĩ nĩ mararuta wĩra na maruta wĩra-rĩ nĩ wĩra ũroneka. Kũngĩ nakuo thutha wa Ronald Karauri kũhĩtũkio nĩ IEBC kũhũranĩra gĩturwa gĩa Kasarani nĩ ambĩrĩirie gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na kũrĩa ningĩ erĩire mũingĩ tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere wona aiyũkia gĩturwa kĩu. Mr. Karauri came in handy. He donated to me the 23 desks. And I am expecting even that the ones that I have there in the store that are meant for repair, he may decide to do something about them. Hamwe na marĩa akinyanĩirie nĩ kũheana deski cia gũikarĩrwo nĩ arutwo a thukuru wa mũthingi wa Njirũ, hamwe na kũrĩhĩra arutwo amwe bithi. Tuletea mashini hapa kwa hiyo hospitali, it was almost over 25 million. Na saa hiyo alikuwa atatangaza anataka kiti. Handũ-inĩ ha Kameme TV de taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.